mwana wakwa mbereria kuura kinumaga kuura kinumaga kindiaga na magego na riu tonani ni turatinda nake muthii tondu ni ndagite nginya kibaruari muru wa nyina wonokari ngamwira uria mwari wa nyina atinda akinuma irumi njuru nginya njuru fio ona itangigweteka ta iria ciarumanagwo tene hindi iria kwari na marua magiko tene ndanitwo nginya kiiba ngitwo nginya mai ma mocari ni mwana wakwa riu hindi iyo niahuraga ri tondu ndiakiri mukuru guo ndi mukuru ri angutha tondu ambiria kunguthaga naniri ndamuguthaga no na angutha tondu niwe ukiambiria kunguthaga arangutha ta kitu uria mundu aguthaga nyoka miurage nani ndiramuguthe tondu riu ena hinya ena hinya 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 kingiari nakio gitangiereweka niki hinya kia mutoni riu niri mwana ucio wakwa agikinyirirwo ni handu ati nginya kioro ndagathie na ti kionje agituika kioro ndagathie na ti kionje agiteithagia nyumba woneteithie nyumba agiteithiria gacukuini ateithiria gacukuini ndeguthie guita ui bata wake wa mithemba yothe ndeguthie guita akaiga akaiga kaguma aigo kaguma agaiterera urire wakwa kioro giake agaiterera urire wakwa agaiterera urire wakwa kioro giake agaiterera urire wakwa we mwega muroreri wa Mũrũri TV ngunyite ũgeni gũkũ rĩngĩ na thengio nĩ gũtuĩka ũmwe witũ ngwĩraga channel ĩno ti yakwa ndĩ nyiki nĩ itũ niĩ nawe mũroreri wa Mũrũri TV na ngũcokeria ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtuĩka kũnyitanagĩra na ithuĩ mũthenya wa mũthenya na ngwĩraga gũkorwo wĩ hau no ũkorwo wĩ na rũgano rwaku na no wende gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ namba itũ ĩkoragwo ĩgĩcera hau screen-inĩ yaku all through na social handles citũ ciothe cia Facebook na TikTok na ngwĩraga Facebook o mũthenya o mũthenya tũwĩkagĩrĩra ng'ano ta ithatũ ũguo wakorwo ũgĩcithomera nĩ ũndũ ũcio thiĩ tengera mwena wa Facebook ũtuĩke wa kũfollow YouTube itũ na oho follow TikTok itũ ciothe nĩ Mũrũri TV Mũrũri TV namba itũ ya thimũ nĩ 0736644299 tũhũrĩre gũkorwo wĩna rũgano rwaku na mbeyo ĩ WhatsApp ĩkwa message mĩhũre anytime na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna rũgano rũihũrĩte maithori nĩ rũgano rwa kĩeha rũgano rwa mũtumia ũkoretwo akĩhũrwo nĩ mwana wake akoretwo akĩgerio maũndũ maritũ mũno nginya gũitĩrwo kĩoro gĩtanda-inĩ gĩake gĩa gũkoma nĩ mũtumia ũtũngĩtio haro ũcemanĩtie na maũndũ maingĩ kuma o rĩrĩa haro cianjĩrĩirie kuma gũkua kwa mũthuri wake na maũndũ maingĩ mũno makoragwo maumanĩte thutha nĩ mũtumia we wĩna mĩaka mĩingĩ mũno no nĩ mũtumia wĩna ruo rũingĩ mũno na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda ũtuĩke ngai agĩkũhotithia ngũhoe tu ndĩnyihĩtie wĩtĩkĩre gũ subscribe channel-inĩ ĩno tondũ nĩ ngũkorwo ngĩka follow up ya rũgano rũrũ rĩrĩa mũtumia aramenyithirio ũhoro wa rũgano rũrũ ndĩraugire nĩ ngũrũbuata nyambe njigue rũgano rwake njoke ndĩrũbuate tũtuĩke a kũmenya ũrĩa tũngĩteithia mũtumia ũyũ hamwe na mwana wake nĩ ũndũ ũcio wĩtĩkĩre gũ subscribe channel-inĩ ĩno ya Mũrũri TV ũhutie notification bell tondũ nĩ ngũkorwo ngĩkũrehera maũndũ mamwe maingĩ mũno na maruo na mamaithori maingĩ agĩkorwo nĩ ũrĩraga rĩu kĩharĩrie kũrĩra agĩkorwo nĩ wendete ngai nĩ ngwenda wĩrirĩrie ngai wa mũtumia ũyũ tondũ nĩ ma hana no akorwo nĩ ageragĩra maũndũ maritũ no ona mũtumia ũyũ nĩ agereire maũndũ maritũ mũthenya ũmũthĩ ngũmenyithia atĩ tũrakũrehera rũgano rũu kuma mũkawa wa Tukasa Gardens nĩho tũkũrehagĩra ng'ano citũ Tukasa Gardens ĩ harĩa mwena wa Marurui mwena wa bypass mwena wa Marurui ĩkanyitana na mũkawa wĩtagwo Ashaki Gardens Tukasa Gardens nĩ marĩ iharo cia ciana cia gũthakĩra ta ũrĩa mũkuona thutha wakwa he handũ ciana cingĩrũgarũga na ciĩkenie oho ũngĩkorwo wĩ hau na no wende gũkorwo ũkĩhost birthday party baby showers mena kĩharo enough gĩa gũthakĩrwo indo icio mena nginya kĩharo kĩnini gĩa gũthakĩra gĩa kwĩbundithia gũthaka pool table gĩa gũthaka golf ũngĩenda gũka no wĩbundithie no mũgĩe na ndereti ciaku ngĩenda gũkorwo mũikarĩte na arata mũkĩaria mũgĩtereta Tukasa Gardens nĩho harĩa hagĩrĩire na mbeũ yakwa ũgĩkorwo nĩ ũrenda kũmenya harĩa ũgũthiĩ Tukasa Gardens no ũhũrĩre ũgĩkorwo ndũkũmenya harĩa ĩrĩ na nduĩke wa gũkũhe
maelezo zaidi Matukasa Gardens. Ndio sio? Lakini like, tunyitania na mgeni tumothe nyawa umuthe tuke kuigwa rugano rwake na ngai wa moyo atohotithie muno makiria. Yes, uhoro waku Maito. Ndi mwega muno muri wani. Eh. Thank you nigo tucerera guku kwa Mururi TV. Eh. Nigo ndaru Maito urore kamera iria utuke kuigwa muri wa Mururi TV matuke akumenya we ni we umere we ni we na ni atia wika then tucoke tuigwe rugano rwaku. Muri egeroreri. Nie jitagwo ria Wambui na ndicucu wa miaka 61 gwitu kwari Burnt Forest hindi iria classes iri tukiingatwo riu tukiura ni undu wa gugithara mioyo itu ngigiuka na tata witu akinjoya tata witu aikaraga Nairobi akinjoya hamwe na twana twakwa twiri tondu muthuri wakwa ni akuite tene na kidigana twana tuitwa kwa twiri riu kilashe cicia tukoreria na twana tuitwa kwa twiri tugikiurira kwa tata witu ngwa tata wanyuko tata witu ikaraga Nairobi ka wakware okay ii na riu kuni kuo mwatura riu kuni kuo twatura tata witu ni anyoniria wira wa thoko anyonia wira wa thoko ri gikiambiria kugithiaga thoko ta tumia aria angi makoragwo thoko nigetha nyonagire twana twakwa gia kuria na tubeca twakuriha nyumba riu tuthiagite uguo ri mawira maria ndarutaga wira wa kururia indo uria witagwo hawking riu indo icio ndoruragia ri andu ni mangombaga muno riu ni undu wa gukomba muno ni andu ri aingi makindunya mandunya ngiharabio ndaharabio tugikinya handu hakuraragira na ciana ciakwa twambiria kuraragira na ciana ciakwa nginya kuriha nyumba gwikorwo ni thina nginya ndanaingatwo maburoti maingi riu tuthiagite uguo ciana ciakwa cigithomaga ri tondu uria mukuru ri ndanyitaga githomo wega ari mwana wa kahi agikorerero ni mwari wa nyina kirathi gia gatatu magithoma hamwe mathoma hamwe ri magika kigeranio gia KCP mario eri ni ndagire hinya wa kumatwara secondary eri tondu wira wakwa ni waharite ni undu wa gutunywo ni andu riu ngakorwo ni cibarua ndathiaga gucaria cibarua cia kuhurira andu nguo kurima kana wira wothe uria ungionekana wa moko rimwe ni nguona wira rimwe ni ngwaga tukararira kaingi twararagira thiku nyingi riu ciana ciakwa riria ciakinyiriire ha gwika kigeranio ri ndari handu hatheke muno ndari gakonaini koru biu tondu guo twararagira makiria biu tondu wa mawira macio kwaga riu ri ciana ciakwa ciika kigeranio cieri ngiremwo ni gucitwara secondary cieri ngiuria mwanake wakwa tondu niwe wari mukuru kana no etikire ndimutware kothi ya makanika nake mwari wa nyina ndimutware secondary mwana wakwa akinjira mamu hatiri thina ndwara tu ngikimutwara kothi ya makanika mwiritu wakwa nake ngimutwara thukuru secondary yetagwo Ruthimitu riu mwanake ni arathii kothi ya makanika ni arebundithia nake mwiritu ni arathoma form one guthiangite uguo ri mwana wakwa ni athomire na mathina maingi muno tondu ndiahotaga kuriha fees tondu ciibarua ni ciraga rimwe ngona rimwe ngaga nginya tugikinyirira hakuraragira na gutindira mwana wakwa agituika wa kuingatagwo kaingi agakoragwo ari mucii ngathiri ngi ngathaitha hendi ma ucio wa secondary ringi ngetikira njirigiriire ati ni nguona kibarua ndimurihe ri nigwakinyire handu ngiaga biu mbeca cia kurihaga thukuru ya mwiritu wakwa athomaga riu ri agikinyirira handu ati riu mwaka ugigithira akirikia form one arikia form one ri tutigaritie thiku igiri nigetha mathii makahingure athii form two ri riria anjuririe kana mamu tondu turahingura thukuru mandi ri niuharirie indo ciakwa cia thukuru riu nanie ri nindamenyete guthii kuhingura form two ndeguthi kwambiria form two tondu haria twakinyite handu horu piu nitwararagira thiku nyingi piu ona ndiari na kindu ingithii guthaithana na cio thukuru riu mwana wakwa anjuria kana niharirie indo ciake cia guthii thukuru ri
ngikira ngire mongo mwira atia tondu ni ndete thukuru muno na ni ndamenyaga ona ndamwira ri ni ndamenyaga ona ndamwira ni ekuigwa urumakiria no ri ungiona no nginya ndimwire tondu ndingikimukirira ugu na ni anjuririe kiuria niguo mwana wakwa anjuria ritare akeriri ngimwira ng'ania nduguthoka thukuru akijuria akikira akinama agikira aina magikira ri akingora mukira rimwe athukitie thura piu ngiona tita mwana uria wakwa thura yake okorwo ni murimwona mwacemania na muguruki ena bunjo na kuu riria araruta haro uria uthiu wake ukoragwo hana ri mwana wakwa akingora mukira ahanaga toguo muguruki uria uraruta haro akoragwo hana uthiu akijuria na wandwaraga thukuru niki ukimenyaga ndukahota guthomithia mwiritu waku akijuria uguo nguthukiire muno na wandwaraga thukuru niki ukimenyaga ndukahota guthomithia ni mwana wakwa njuria ngiambiriria kurira nake akiambiriria kurira tukiriranira hau ithweri riu twariranira hau ithweriri mwana wakwa agikira biu arira agikira biu ndanjarairie ringi riu aga kunjarairia ringi na nie ngikira no kurira na nie ndirarira riu twakiranira tondu kwari hwaini ri mwana wakwa akiriria agithiu riri ona ndikwenda kumenya kana igai no akorwo aringite kiama kuonekane kamutua no okorwo ni gagatuthuru ndi manyue athiu riri ndokirire ringi aga gukira ri rucio rucini okirire mathaa maria okiraga agithii thukuru na mairia okira athire gikoma njuri wa nyumba nyumba iria twaikaraga gikoma na hau nyunjiri wa manyumba macio twaikaraga akoma na hau nyunjiri akomire imeini agikoma na nda imeini hindi iyo athii gukoma hau imeini ona nguo ndekirite no gakuo karia ararite nako no karithu eyohire no kamithia ekirite akioha karithu nari na gatishati agithii agikoma imeini thutha wa manyumba riu nie muru wa nyina nake ni okirire ni athire kothi iyo ndamutwarite riu nie ngigitinda kuu mucii kuu muci ngitinda mucii mwana wakwa ri tondu gwakiri Januari ri thukuru ni muite na ciakihinguragwo Januari mwaka mweru andu magitonya ciana ikiroka kirathi kieru mahinguraga Januari riua ria Januari riaraga muno miaka iyo ya tene mwana ucio atindire agicinwo ni riua hau akomete imeini na ndangiukira ukinyumba kiruru-ini riu ona ciana iria ciari kuu mburoti tondu ni cimui ciathakathaka cikamukora na hau cikamwira ng'ania ndwire riua-ini uthi kiruru-ini mwana wakwa ndangimacokeria ndari mundu araria nake riu mwana wakwa ri atindire hau nginya gukigia nduma mwaru wa nyina agicoka kuma kothi tondu okaga kuma thaa igiri acoka ri agiuka akinjuria mami iku ng'ani nie ngimwira ng'ani akomete na haria nyunjiri wa nyumba i na ni ndathiite kugeria kumwita oke nyumba tondu nigo gitukire akirega ndamwira akomete na hau nyunjiri akinjira mami ni tuthii tukamugire twathi hariwe twamwita ri twamwira okire tuthii nyumba akirega riu ona arega ri tukiona tutihota kumukuanira twina mwanake ucio wakwa tondu niari na uru muingi muno agituika violent akihana mundu ungiruta haro riu ndona niararega ri ngithii ngita majirani andu aria turigainie nyumba makindeithia kumwoya hau twamwoire kia hinya tugithi tukimutwara riria agikoma riu muthenya wa keri ri mwana wakwa ambiriria kuura kinumaga kuura kinumaga akindiaga na magego na riu tondu ni nie turatitha nake mucii tondu ni ndagite nginya kibarua ri muru wa nyina wona uka ri ngamwira uria mwari wa nyina atinda akinuma irumi njuru nginya njuru fiu ona itangigweteka ta iria ciarumanagwo tene hindi iria kwari na marua magiku tene ndanitwo nginya kiiba ngitwo nginya mai ma mocari ni mwana wakwa riu hindi iyo nie ahuraga ri tondu ndiakiri mukuru uguo ndi mukuru ri angutha tondu ambiriria kunguthaga na nie ndamuguthaga no ona angutha tondu niwe ukiambiriria kungutha arangutha ta kitu uria mundu aguthaga nyoka miurage na nie ndiramugutha tondu riu ena hinya ena hinya hinya kingi ari nakio gitangiereweka ni kinya kia muthemba uriku
Rau ni nani agotha da mugotha ri ndingi mugotha na hinya to ndira mucaira ni undu ne thakame yakwa ndikae kumomithia Rau ni ndira mugotha handu aria atangi muthukia no era ngotha guothe nginya maniuru nginya maitho nginya ngundi cia mutwe nginya githuri mwana waku I mwana wakwa akangotha nginya ngananwa akangothaga uru na niä ndä ramåcaira tondå nä mwana wakwa na tiguaraha na gangarigagwo rä u nä kä mwathani rä u niä ngä tuä ka wa kå hå ragwo nä mwana å tukå na må thenya niä ndiakomaga wona må rå wa nyina okarä ndamwä ra å rä a mwarä wa nyina atinda kä numa akä hå raga rä akamå rä a ngania å rahå ra mami nä kä å rahå ra mami nä kä na na nä guo atå rutä te handå hanene nä å riganäirwo nä å rä a mami wä twa tå rerete wiki mwana å cio wakwa å rä a nä må rå wa nyina å guo rä akakå njä ra må rå wa nyina ngundi kamå ria tondå nä må cinga wä naguo kå ndatha naguo kambä rä a kå gå tha må rå wa nyina ambä rä a kå gå tha må rå wa nyina makambä rä a kå rwa rä magakä rå a makarå a rä u niä nditeithå ra tondå nä ngå gå thwo nä ngå gå thwo nä må irä ti å wakwa makarå a wona marå a rä u anoga rä rä u anoga rä u magatigana ona matigana rä rä u rä u mwarå wa nyina githe ndoe gå kä rå ka ningä athiä rå cio wä ra athiä rå cio kä rä a kothi kå u athiaga mwana å cio wakwa gä tuä ka wa kå rangangaga indo nyå mba araganga indo nyå mba akanyugå ta nginya thitå bunya rä ngä nginya nä anyugå teire må rå wa nyina njiko ä na mwaki hä ndä ä yo makä rå a nä anyugå teire må rå wa nyina njiko ä na mwaki rä u niä ngä tå ra na mathä na macio ndirakoma å tukå na må thenya tondå nä arangorwo makä ra nginya å tukå akambä ria kå hå ra nginya ndä kunä kanä te na mä rengeti niä mwana å cio wakwa rä agä kinyä rä rwo nä handå agä tuä ka må ru biå ndarä thamba ndaracenjia nguo mwana wakwa agä tuä ka akä gä a gä kå biå akä hana ta andå arä a makoragwo matarä na meciria mega mwana cemania na å bara mena gä ko biå na nä mwana wa må irä tu ndarä thamba ona nguo ndaracenjia ona njuä rä ndaracanå ra agä tuä ka nginya wa kå nunga nginya hä tå kä ra andå andå makä nyita maniåro rä u niä rä ngä tuä ka må ndå warigirwo nä atä a ngä rigwo nä atä a na ndiå ä kå rä a må ndå angä thiä gå cari å teithio mwana wake angä hana ta å guo rä u no gå kirä rä ria ndakiragä rä ria mathä na macio ma kå hå ragwo nä mwana wakwa na kå rumwo na kå raga ngä rwo indo mwathani rä u niä rä mwana å cio wakwa agä kinyä rä rwo nä handå atä nginya kä oro ndagathiä na tä kä onje agä tuä ka kä oro ndagathiä na tä kä onje agä teithagia nyå mba wona teithia nyå mba agä teithäria gacukuinä ateithiria gacukuinä ndegå thiä gå ita ui bata wake wa mä themba yothe ndegå thiä gå ita akaiga akaiga å kaguma aiga å kaguma agaitärera å rä rä wakwa kä oro gä ake agaitä rä ra å rä rä wakwa agaitä rä ra å rä rä wakwa kä oro gä ake agaitä rä ra å rä rä wakwa rä ngä nä ngå gä thiä å gå cerie kä barwa tondå å ndigå gä tå ra kå u må ciä tondå må nyaka ndå kä yå ä yo rä ngä rå cinä akanjä ra atä rä rä ona nä gå thiä ndä rathiä nguiä no ngå meno thiä no menye kå rä a gå ka gå koma må thä ndä rå guo ngakä menya å rä a kaga no guo ngå kora kä oro gä aitagwo rä rä wakwa gä kahurunjwo kå u nyå mba hakuä na å rä rä wakwa harä a ngå maga harä a ngå maga agaitä rä rwo rä rä agacoka kanyagia au arä å rä rä wakwa kanyagia na hä ndä ä yo kä oro kä u kä igä two gä kaguma kai niä ndatå ra naruo rwakå hå ragwo nä mwana nginya anagä ria ananyugå tä ra kahiå nginya kå ndä a na magego nginya niä maiga macuma ndanaikä rio nä we akangotha namo akararaga akä nä gä na akä hå raga mabati kå u akä å rangangaga indo na nyå mba nä yagå kombora niä nginya ndanaingä tå maburoti tondå andå arä a tå riganä tie nao arä a tå ikarä te nao buroti rä nä marakaraga må no tondå mwana å yå akä ndä aga toro tondå niä ndiagä komaga rä onao nä aramate toro to nyå mba nä ciagå kombora na nä cia mabati mena nä aramate toro arara akä å raganga indo kå u akä hå raga mabati akä rumanaga rä
andu makaga makaga gukoma makora mwene broti makora mwene broti makamwera anyika tena mwana wako todo mati ni marathi wera na matirakoma na ciana ciao ni rathi thukuru na itirakoma ndana ikatuma broti maiganona nyore uri ndire na tiere na wagweka ona ndaiga twotungera ngai tuwe ngai ni ujuwe todo ngai wako ndie kuria rororo nyumire na ngai ni ndetukania ni ndatoraga ndiraga utuko na muthenya nginya ngithie na maguru ugu ngithie gucaria kiboro ni ndathiega ngakora ni ndiratuguga njira-ini ndiratuguga bara na tikunywa njohi tondu ni ndanywa njohi ni toro ni toro anga ni murimu ni ndathiega ngitugugaga nie ngikora ni ndiratuguga tondu ndikomaga ni rwa mwiritu ndikomaga ndikomaga utuko na muthenya rĩu rĩ niĩ ngĩtũra na ruo rĩu mwana wakwa rĩ nake ũyũ wa kahĩĩ rĩ hĩndĩ ĩyo arebundithia kothi ya ũmakanika rĩ nĩebundithia gũtwarithia ngari ebundithia gũtwarithia ngari rĩ nĩoire license oya license rĩ akĩandĩkwo wĩra nĩ mũndũ andĩkwo wĩra nĩ mũndũ wa gũtwarithia minibus rĩ hĩndĩ ĩmwe tondu akuaga ciana cia thukuru andikitwo gutwaraga ciana cia thukuru na minibus iyo ni mundu ucio amwandikire wira bosini rimwe mwana wakwa agathii akioya bathi o uria oyaga agathii akirogotaga ciana o uria athiaga akirogotaga ciana iria aratwara thukuru mwana wakwa akihanjakwo ni mikora mwana wakwa akihanjakwo ni mikora kiroko gia tene kiroko gia tene gutakite kirocini gia thinacara niguo mwana wakwa aijakirwo ni mikora akiuragwo mwana wakwa akiuragwo uria wari na meciria mega akiuragwo nie ngitigirwo ucio wathukanire meciria mwana wakwa na hindi iyo ikuragwo akorirwo hindi aruta wira mweri umwe tu kiambiriria kia mweri wake wa kiri niguo oragirwo ni mikora nie ndonire thi ni yathirira biu ndaugaga ngai mwathani kai utangikunira thina imerie mwathani tondu mwana wakwa uria uri mwihoko wakwa ni andiga ndatigwitie mwathani ndatigwitie mwathani nie ndaririre mwathani ngionona kamana ningwite ni pole tondu riu ndariĩ ta mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame rĩ ndonaga rĩrĩa ngakũra ndĩrĩmwo biũ ngai angĩhe matukũ maingĩ thĩna rĩ nĩngagwo moko-inĩ ma mwanake ũcio wakwa tondũ nĩ akĩrĩ na meciria mega na mwana wakwa nĩ akĩrĩ kĩo niĩ ndũrĩte na ruo tondũ mwana wakwa nĩ andigire nake ũyũ twĩnake rĩ atũraga ũguo ndagerire ndagerire mwana wakwa ndagerire kuma mwaka wa kĩambĩrĩria kĩa mwaka wa ngiri igĩrĩ nginya rĩu mwana wakwa ndagerire ndũraga naruo nginya mũthĩ ũyũ ndũraga naruo rĩu ndũraga naruo na rĩu niĩ rĩ ngai niĩ ndonaiga ngai korwo mũndũ no amerie mũndũ amũcokie nda kũrĩa aimire mwana ũcio wakwa nĩ ingĩrĩ kũmũmeria tondũ nĩ wakwa ndiũraga na kũraga nĩ ũru ndimũraga ona kũraga mũndũ ũngĩ mũtatarainie nĩ ũru mbere ya ngai niĩ ndũraga na ruo rũngirĩrĩirie kwĩragwo karonda ka mwene gatimũiragia ngoro karonda ka mwene gatimũiragia ngoro na gũkerwo yaciara mwaki no nginya ĩcone rĩu niĩ rĩ tondũ ndiũragia ngai wakwa mwathani ndwandirikane ta ũrĩa wandirikanire ayubu ũngarũrĩre mũtũrĩre tondũ niĩ ndũraga mũtũrĩre wa maithori ona ndionaga ũndũ ingĩcokia ngatho nĩguo ndionaga ũndũ ingĩcokia ngatho nĩguo ningĩũkagia ngatho tu nĩ kwarahũrwo nĩ mwathani ngĩraga ngai nĩ thengiũ tondũ nĩ watũma nyone mũthenya mwerũ no ndiũndũ nĩ ndakenera thĩna nĩ maica marĩa ndũrĩtio namo nĩ mwana ũcio ndũrĩte naruo ndũrĩte naruo mwana ũcio wakwa ndarĩ ndwĩkaga wĩra wake nĩ gũtinda akomete kana imaga rĩa korũre akarogote takataka atũraga arogotaga takataka takataka cia mũthemba wothe
itange mutethia ginya indo iria ciothagirwo ni atumia karagata indo iria ciothagirwo ni andu anja na iretu akarota akare nyumba ngia akare nyumba akare ginya madaipa mahuthire ginya madaipa mahuthire ma ciana akare nyumba arogotaga ginya indo citangä må teithia indo itangä ndeithia na itingä må teithia akarogata matangari kĩara-inĩ akarogata maratathi ginya makotoni ginya maplastiki marĩa mathĩtwo arogotaga ginya manyamũ marĩa manyuĩtwo yogati akainĩkagĩrĩria akainĩkagĩrĩria akarogota ginya matigio ma irio akarĩhe mũciĩ kũrĩra kuo ginya mahĩndĩ ma thamaki agoka namo marĩa matĩtwo kĩara-inĩ gũthũna ginya mahĩndĩ ma nyama cia mĩthemba yothe ngai na mairio ma mĩthemba yothe matigio marĩa mothe matĩagwo mborera arogotaga mborera cia kũnene ginya mborera ya mburoti gwitũ ta hũrai mbica andũ a mburoti iria maikara maitĩte indo kĩara-inĩ magacoka gũciona cikuĩtwo nĩ mwana wakwa njiguaga ruo rũnene no ngaga wa gwĩka niĩ ndũrĩte ndĩrĩte niĩ ndũrĩte njonokete niĩ ndanathekererwo niĩ ndanarĩrĩrwo nginya ngĩiguaga no niĩ ndirĩ ndeyũrĩria ona ndikeyũrĩria ũĩ ngai ũĩ mũndũhĩrĩri arĩo niĩ tondũ ndirĩ ndaruma ngai na ndirĩ ndetukania niĩ ngoragwo njĩtĩkĩtie kuma gĩtina kĩa ngoro yakwa atĩ mwathani ngai no akangarũrĩra mũtũrĩre no akangarũrĩra mũtũrĩre na niĩ ndĩkenagĩre matukũ marĩa ngai ekũhe na ũrĩa andũ arĩa angĩ makenagĩra mũtũrĩre niĩ ndũrĩte naruo ndũrĩte naruo na ndirĩ gwakwa tondũ nĩ kũingatwo twaingatirwo kũu kwarĩ gwĩtũ kũu kwarĩ gwitũ nĩ kũingatwo twaingatirwo nĩ kwĩ nĩ njikaraga na ndanaingatwo maburoti nĩ kwaga mbeca cia kũrĩa nyũmba nĩ kwaga mbeca cia kũrĩa nyũmba ooi na nĩ mwene ngĩcoka ngĩrwara nĩ mũrona magũrũ maya nĩ mũrona magũrũ maya magũrũ maya makoragwo maimbĩte wothe nginya wothe makoragwo maimbĩte nĩ arthritis nĩ arthritis makoragwo maimbĩte na nĩ maritũ mũno ngĩcoka ngĩgwa ngĩgĩa dislocation kũgũrũ gũkũ ngĩgĩa dislocation kũgũrũ gũkũ ũguo ngĩgĩa dislocation Jesu ndiathire thibitarĩ nĩ kwaga mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ ndiathire thibitarĩ ngĩcoka ngĩgwa hĩndĩ ĩngĩ mũthenya ũngĩ ningĩ ngĩgwa gwaka ũngĩ ngĩgĩa dislocation haha kĩgũkũra na kĩanda na kĩande kĩgũkũra na kĩande ngĩgĩa dislocation ndiathire thibitarĩ tondũ ndiarĩ na mbeca ui magũrũ maya maturaga kũu gatura maĩndĩ namo maturaga gũtura matiraga gũturwo na itarĩ ũndũ njĩkĩte ngacoka ngakorwo ndĩna arthritis na nĩ ndĩ pressure arthritis nĩ ngoragwo na mathĩna maingĩ mwĩrĩ wakwa rĩ ndũragwo nginya nĩ mahĩndĩ thĩiniĩ mahĩndĩ tiga nyama mahĩndĩ thĩiniĩ mahĩndĩ mothe me mwĩrĩ wakwa nĩ maturaga kwanja hĩndĩ ya heho nduragwo mũno nginya maru nĩ mathamire harĩa magĩrĩire gũkorwo maru nĩ mathamire maru nĩ mathamire ũrĩa mũndũ akoragwo iru nĩ mũrona maru makwa ũrĩa mahana nĩ mũrona ũrĩa mahana maru maya nĩ mũrona ũrĩa mahana rĩu niĩ nĩ ndaremirwo nĩ gũthiĩ nginya kĩbarũa kĩu ndathiaga ndaremirwo nĩ gũthiĩ biũ nginya kĩbarũa kĩu ndathiaga ndingĩhota nĩ ruo rwa magũrũ mahĩndĩ moko ona ingĩturwo kĩbarũa gĩa kũhũra nguo ndingĩhota kũhũra tondũ ona gũtanduka nĩ thĩna oi ona mũndũ angĩtĩtĩra kĩbarũa njĩtagĩra mũndũ ũngĩ ũrĩa wĩ mburoti njũĩ ũrutaga kĩbarũa ngamwĩra thiĩ tondũ ndingĩhota kũruta ona nguo yakwa niĩ mwenyewe kũhũra nĩ thĩna
kuhura nithe na jikiraga nguo ngamithiruru ngamikiraga mikira ginya ndaigwa riu ni ranungari nganya koro ni arigite gya magona ka omuri ngari ndo tuko ngue karara omoine no sinengageria gutanduko kahora ona kaige jikira makuo maya mathitu tondu yaga guthera gutire mundu ngimenya ati ti theru jikirite ona ndide torigiro kya mari ge mundu atoya kaputu ona guthokaga kimaga kwa na mwana ucio ni thina thokaga tu ongicayaga ni guoko riu mam mwana ni ahoririe kana akuhuraga Jesu no yogututeithie mama Jesu mwana ucio wakwa ri ndoragia wathiä kå kana uma kå ingä moria wathiä kå kana uma kå nä ambä rä ria kå hå ra ingä moria wathiä kå kana uma kå nä ambä rä ria kå hå ra nä athiaga karara nginya nja nä araraga nginya wä kä ngä ma na ndikamorie å rarä kå kana åi ndikamorie nä atherire nä ambä rä ria gwä thambaga rä rä a eciria no ti ndä mwä re ndakä thamba atä tondå nä ndamwä ra ethambaga rä rä a eciria ti atä nä tondå nä ndamwä ra na ingäona gä ka å ru ndä må kanie njoinjä ragwo nä å kwenda ngå gå the nä å riganä irwo nä rä a ngwä kaga nä å riganä irwo nä rä a ngwä kaga nä guo anjå ragia ona ingä ona gä ka å ru ndä mwä re ngania ndå tigä gwä ka å guo akorwo nä kwenda gå tiga anjä raga nä å kwenda njoä må iko tondå nä ana å ra nginya na må iko ta å rä a kana kanini kahå ragwo nä nyina na må iko mwana wakwa na hå ra nginya na må iko nginya na mä tä akanjå ragia nä å kwenda njoä må iko rä u niä nä nyonaga gä ka å ru ngarä rwo nä ruo na kå u thä niä ngakorwo ngä hoya na ngoro ndera ngai we må tigithie tu tondå ni må gå tha na ndi må gå tha akorwo ndä kwenda tigå ndå athia na mbere gå thå kia ni nyå mba njikaraga ngä hå gaga å guo ngä hå gaga å guo tondå rä ngä nä gå ita kä ndå nä gå thå kia kä ndå njikaraga ngä hå gaga ngä hå gaga to rä a må ndå ä hå gaga nä å ndå wa kana kanini karä a kaburaburä ki gaitangaga indo no irä å ndå nguga tondå ngai na ndanyå mbire na mahä tia ngai anyå mbire na gä tomi gä ake kä ega na nä kä o handå rä tie muoyo nä ngoragwo njå ä må thenya å mwe wa mä thenya ngai witå tondå ndarä å ndå må remaga ngai witå ngai mwene hinya wothe etagwo ngai mwene hinya wothe tondå gåtirä å ndå må remaga niä nä itä må thenya å mwe wa må thenya ngai nä akanjä rå hä ria må tå rä re nä ngatuä ka wa kå rutaga wä ira na wä ira wakwa nä å gatuä ka wa gwaka andå angä rä u niä rä ndä roria tu eroreri aitå eroreri endwa må teithia wa må thäni nä ngai agwatagia ngwatia må teithia wa må thäni nä ngai agwatagia ngwatio no å rä a å tamå rå kagia guoko gwake akä hä ana nä we å rathimagwo nä ngai eroreri aitå woi jehova arohutia ngoro cianyu jehova arohutia ngoro cianyu inyuä maigua rũgano rwakwa arohutia ngoro cianyu mũndeithĩrĩrie na kĩrĩa gĩothe o mũndũ angĩkorwo nakĩo mũtwarire mwana ũcio wakwa thibitarĩ mũndwarire mwana wakwa thibitarĩ ingĩona mwana wakwa acokete raini atuĩke mũndũ mũgima meciria no kose jehova na jehova no ta ũrĩa mũrathimĩte jehova ta ũrĩa mũrathimĩte woi mwathani arohutia ngoro cianyu mwathani aromwe indo nyingĩ nĩ getha mũkona kĩndũ gĩa gũteithia mũthĩni ũrĩa wĩna thĩna ũrĩa wĩna thĩna ũrĩa wĩna thĩna ngai witũ aromwaramĩria mĩhaka aromwaramĩria mĩhaka aromwaramĩria mĩhaka mũndũ ũrĩa ũheanaga ahana rũĩ rũrĩa rũitagĩrĩrwo nĩ njuĩ nyingĩ rũĩ rũitagĩrĩrwo nĩ njuĩ nyingĩ rũtihũaga mũndũ ũheanaga ahana rũĩ rũu rũtahũaga rũitagĩrĩrwo nĩ njuĩ nyingĩ rũĩ rũu rwĩ maĩ mega marĩa me muoyo rĩ nĩ rũrĩa rũitagĩrĩrwo nĩ njuĩ nyingĩ naruo rũĩ rũrĩa rwĩ maĩ marĩa matanyuĩkaga nĩ rũĩ rũrĩa rũtarĩ rũitagĩrĩrwo no rũtirutaga rũĩ rũrĩa rũitagĩrĩrwo no rũtirutaga inyuĩ eroreri thiri ya ngai
thiri ya ngai ya kwegwatira kwaramirio mihaka ni ngai thiri ya ngai ya kwegwatira kungirero indo ni ngai ngai agakuhe nawe ukahe aria mena mabataro ndukahara ndukaga wee uheagwo ni ngai na ukaga ya ima ukahe andu acio mena mathina na mena mabataro ndukahara ni kuongerereka uria ungererekaga tondu wewe rweru e muoyo rweru itagirwo ni njui ingi ngai riria arakuhe kiu akuheaga ri ni njui ni ruo ni njui ingi agwitirira nawe tondu ni uheanaga wirwirwi muoyo na rwiru rwi mai ma muoyo rutiri hindi rukaha rutiri hindi rukahua rutiri hindi rugakorwo na mai moru ni njiguaga kwiria ritagwo Red Sea mai ma Red Sea mundu akinywa no gukua ngikua ona nyamu cia tonya rwiru no gukua ikuaga nginya thamaki ni gukua ikuaga tondu rwiru rwitagwo Dead Sea rwitagirwo ni njui ingi no rutirutaga na nja rwitagirwo ni njui ingi no rutirutaga na nja nikio rwitagwo Dead Sea rwirukuo mundu agikunda mai macio no gukua nyamu yothe yakunda mai macio no gukua no inyo muheanaga mwirwiru rari mai me muoyo rwiru muoyo mai manyu mesama mai mesama tondu mwitagirirwo ni njui ingi mukahingurira mukaheana mutiheanaga kwininira mutingininira tondu ngai athiaga na mbere gukumukiririria ngai aromurathima ngai aromwonekanira ngai aromwaramirio mihaka ngai aromwaramirio mihaka ngai arohingura mirango na ihingo ciothe mutuike andu a gutherema makiria murutwo gikiro kimwe mugitwaragwo gikiro kingi kia na iguru kwaicia iguru ni jehova mwaicia iguru ni jehova mwaicia iguru ni jehova kirona kimwere mutherema gutherema ngoma na thu cianyu mamuonari makarigwo kai muhoyaga ngai uriku inyue muhoyaga ngai wa Danieli tondu ngai wa Danieli ni acokagia mahoya ngai wa Danieli ni acokagia mahoya mutumia uria watigitie kawotu ka muthenya umwe aruge mari na mwana wake wakuite ndugatiare ka rucio riria arutire kamutu kau akirugira Elija arugira Elija kinando giake kia maguta na kanyongo gake kamutu iti acokire guthira ringi tondu ni atugire ndungata ya ngai Elija niguo niguo maandiko ma ngai moigite mundu uriheanaga ndaharaga mundu uriheanaga ndagathina nigukiriririo akiragiririo ni Jehova utonga nigukiriririo akiragiririo ni Jehova utonga tondu ngai witu ni muheani nendaga tumutukie ngai aromurathima ngai aromurathima ngai aromurathima tuuria murathimite na mearamirie mihaka yanyu amenyagirire mioyo yanyu nyuothe na aria mwitanitio nao utikagia na amwe ukona mathina ta maria nyonete ngai arogitagira mioyo yanyu nyuothe inyuothe eroriria inyuothe eroreria itu eroreria murori ngai witu aturia muririkanite ngai witu turia mutugite no tugikuwa kiwa magegania aratuika wagucokagia mahoya manyu mothe uyu yariria mukahoya Jehova arotuika wa kumucokageria aratuika wa kuikagia meriria makoro cianyu ni undu wa kundirikana na kunjiguira tha na mwana ucio wakwa na ari undu ungi ingihoya eroreria itu oi ona mwandwarire mwana thibitari-ri munjuririe wikaro munjuririe wikaro tondu ikinyaga mweri ikumi na ithano thakame yakwa ikahaica makiria tondu ni depresha ihaicaga makiria tondu mwene nyumba ukari ngumwira atia ngumwira atia ndanaigatwo maingi riu ona kiria turiaga na mwana wakwa tondu tutikuite tondu korwo tutiriaga piu ni tungikuite ri heagwo ni andu aria wikuringwo ni tha na ndiheagwo hingo ciothe ringi ni heagwo kamutu gatangeigana ngima itu ithueri ngarugira mwana ucio wakwa karia ni ngaikara uguo ngaywa maĩ ngakoma ringi ni twagaga nginya kamutu kau tukararira na tugatindira na riria ndona kamutu kanini muno kangeigana ũcũrũ tukaruga ũcũrũ ngaruga ũcũrũ tukanyua na mwana wakwa niĩ tu ndahoya tu ngai witu arohutia ngoro cianyu
aro utia ngoro cianyu muhutio ni ngai mundu ari mwana kwa thibitari muhutio ni ngai mujarerie uikaro nimekuhutio o Jesu witu kai witu amuririkane akiririkana murikanaga na mwende feva ya ngai ira tora iguru rianyu inyuothe na njiarwa cianyu ciothe nginya rũciaro rwa kanua akana rĩ mũtumia mũrĩa arathime na mũtũrĩre mũtheremete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo maitũ njithĩkĩre rĩu ngũrie ciũria igĩrĩ ithatũ ngũrie atĩrĩrĩ mũirĩtu waku arwara tondũ ĩyo rĩu kũringana na mĩtarĩa nĩ depression nĩguo mũirĩtu ũcio waku rĩ arwarĩte gwa kahinda kaigana atĩa mwana ũcio wakwa rĩ arwarire kĩambĩrĩria kĩa Januari ya mwaka wa 2000 rĩu na mĩaka 20k tondũ nĩ 23 o mĩaka wa 2000 ĩĩ nĩguo arwarire kwĩna mĩaka 23 na ndwari ĩĩ mũrwaru mũrwaru ena mĩaka igana thaici na mĩaka bote tondũ ndamũciarire 1983 na ndarĩ mwana tarĩki ĩmwe ndamũciarire 1983 tarĩki ĩmwe mweri wetano Labor Day ndiĩ ndariganĩrwo mwana wakwa ndamũciarire Labor Day 1983 mweri wetano tarĩki ĩmwe kĩmwana gĩaku gĩakuire gĩtiarĩ na mũtumia kĩmwana gĩakwa gĩtiakoretwo gĩgĩte mũtumia no nĩ gĩakinyĩte kwenda kũhikania rĩu tukĩjiruga no njirire woetwo ni tata guo tata uyu wanyu ri uyu wakuete ri aturaga ku tata witu yakuire ni ri na ciana ni ri nacio ni ri nacio harĩa wikaraga ri nyũmba ĩrĩa wikaraga ũrĩhaga mbeca cigana mama nyũmba ĩyo njikaraga ri yagĩũkire ithano na ndionaga kaingĩ ndona tũnini ndaheo nĩ andũ rĩngĩ nĩ njagaga kũrĩa nĩgetha njigĩre mwana nyũmba ngagũrĩa tũnini na rĩngĩ ngaga biũ tũgatũra tũrĩanĩire thĩna ngoragwo nyitĩrĩire mara na ngundi tondũ no njikĩonja o hĩndĩ yothe rĩrĩa ndaga biũ gũikaraga waitha kaha mũthama ĩtagwo mũthama tondũ nĩ njũĩ maitũ ndĩ nerorerĩ nerorerĩa yakwa rĩ nĩ njũĩ nĩ mekũhũrĩra namba yakwa ya thimũ no mende tũgũcerere na nĩ njũĩ gũtingĩaga erĩ kana tatũ mangĩenda gũgũcerera moke makũhe gĩa kũrĩa na moke mone ũrĩa ũikaraga nĩ njũĩ tũtikuaga o andũ ngai nĩ agũtũma andũ ihoya rĩu wahoya nĩ ihoya rĩa hinya mũno atĩ ngai nĩ agũtũma andũ aigua ngai nĩ agũtũma andũ tũtuĩke a gũgũcerera na tuonekana mwana waku no atwarwo thibitarĩ nĩ gũkugĩrĩ na andũ erĩ atatũ tondũ ũrĩa ũngĩteithĩka nĩ ndakenio nĩ wendo wa mũciari ũrĩa wĩ thĩinĩ waku atĩ despite gũkorwo nginya mwana waku egwĩka maũndũ macio moru agĩkũhũra haro ĩyo yothe agĩita nginya kĩoro gwaku ũrĩrĩ bado ũrĩ tũmũciari ndũrĩ wamũtiganĩria ona ndatigire kũmũhũra ndamũhũrire o hanini ona ndianinire mwaka mũgima ndĩmũhũraga hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio wa 2000 ndianinire mwaka mũgima nĩ akinyire handũ ngĩonokio nĩ ngai o mwaka ũcio wa 2000 ngĩra ngai tondũ mwana ũyũ nĩ njũĩ ti kwenda gwake rĩ ũhe moko maya makwa ndikanamũgũthe rĩu mwana wakwa atũrĩte ahũrĩte ngĩmũthaithaga ndingĩmũgũtha kuma mwaka ũcio wa 2000 hĩndĩ ĩyo athũkanie kĩambĩrĩria rĩ no mĩeri mĩnini tu twagũthanaga nake angũtha ngĩcoka ngĩra ngai rĩrĩa ahonokirie anyite moko maya makwa ndikanamũgũthe rĩu akĩhũra no kũmũthaitha woing'ania woing'ania rĩu nĩkĩ ũrahũrĩra rĩu nĩkĩ ngwĩkĩra mama ũgo wĩna mĩaka igana 61 mĩaka 61 mĩaka 61 nĩ njũĩ twĩna eroreri aitũ arĩa aciari ao mena mĩaka aciari ao mena mĩaka ĩyo yaku ya rika rĩaku na njũĩ twĩna andũ marerorera makahutio nĩ rũgano rũrũ mama maitũ witũ reke ngwĩre atĩ ngai nĩ njũĩ nĩ agũtema njĩra nĩguo nĩ ũrĩ wakorwo ũkĩgeria gũcaria ũteithio handũ hihi andũ moke magĩteithie gũtwarĩra mwana thukuru gũkinyĩra andũ ta MCA magũtwarĩra mwana thibitarĩ rekei ndĩmwĩre rĩu niĩ rĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ambĩrĩria kũrwara rĩ nĩ ndarigĩtwo nĩ kũrĩa ingĩhang'a ona niĩ ndakinyĩra MCA cio ũranjĩra nginya rĩu niĩ njikaraga ũguo nĩ njugaga ngai no akandũmanĩra njugaga ihinda rĩa ngai no rĩgakinya na nĩ rĩtĩkia ihinda rĩa ngai nĩ rĩo rĩrĩa rĩakinya tondũ mũkinyanĩria wa mahinda nĩ akinyanagĩria njĩtĩkĩtie ndĩna wĩtĩkio mũnene atĩ rĩrĩ nĩ rĩo ihinda ngai akinyanĩria nĩguo njĩtĩkĩtie na ngoro yakwa ngai wa muoyo akũhe thayũ maitũ
Amen. Na Ngai ũrĩa waririkanire Hana ũkũrũ-inĩ wake. Amen. Arokũririkana. Amen. O ta ũrĩa thĩna wa mũtumia ũrĩa wauraga wakinyĩra mũico. Amen. Reke ruo rwaku na kĩgirĩko gĩaku gĩkinye mũico, mami. Nĩguo. Amen. Reke Ngai akũhe thayũ rĩu. Amen. Reke Ngai akũhe rwĩmbo rwerũ rwa kũgooca. Haleluya. Nĩ kũrĩ Ngai. Haleluya. Reke Ngai agũtũmĩre mũraika. Nĩguo maitũ. Haleluya. Reke Ngai agũtũmĩre mũraika. Haleluya. Nĩguo. Ahũthĩre o ũrĩa wothe kwĩrorera rũgano rũrũ. Haleluya. Akuoe ta maitũ wao. Haleluya. Ũrĩa angĩenda gwĩkĩra mamu wao. Haleluya. Ahotithio nĩ Ngai gũgwĩkĩra o ũrĩa angĩkĩra na maitũ wao. Haleluya. Hari nĩ ndamũkĩra. Kwa mũthuri waku kwarĩ kũ? Twahũrirwo kwarĩ ona kũu gwitũ. No rĩu tũkĩhũrwo rĩ, nĩ akuĩte. Na kuo nĩ ndacokire gwitũ. Tondũ tũtiarĩ na mũgũnda. Nĩ ndacokire gwitũ. Nĩ ona tũkĩhũrwo rĩ, ndarĩ gwa aciari akwa na ciana ciakwa. Rĩu twahũrirwo na aciari akwa na ciana citũ na ciana ciakwa. Tũkĩũra ithuothe rĩu tuora rĩ, andũ aitũ magĩtũgayana. Niĩ ngĩoywo nĩ tata witũ ũcio waikaraga Kawangware na twana twakwa. Nao andũ acio angĩ aitũ makĩoywo nĩ mũrũ wa nyina na baba, na arĩa nyina na baba. Rĩu ũguo nĩguo twagĩthire ithuĩ. No Ngai nĩ mwega. Nĩ njokagia ngatho nĩ ũndũ wa muoyo. Mwanake akua rĩ, oragwo rĩ, mũkũmũthika kũ? Rang'ata. O mamũthikire Rang'ata? Mamũthikire Rang'ata. Oi. Pole maitũ, rĩu maitũ nĩtuĩkĩte kwĩna andũ marerorera rũgano rũrũ, na nĩ ngwenda gũkwarĩria we mũrori wa Mũrori TV, ngwarĩrie ngwĩre, angĩkorwo rũgano rwa maitũ nĩ rwa kũhutia, no nyende ũmwe ta mũciari waku. Mũtumia ũyũ ena ruo rũingĩ mũno, na nĩkĩo rĩrĩa ndĩraiguire rũgano rwake ndĩrauga no nginya ndĩmũrehe. No nyende Ngai agĩkũhotithia. Ndirĩ ndaheana namba yakwa personally, no nĩ ũndũ wa rũgano rũrũ nĩngũheana namba yakwa personally, nĩgetha we ũrerorera na maitũ nĩ agũkorwo agĩtũhe namba yake. We ũrerorera, ũngĩenda kũnjarĩria ũnjarĩrie, ũngĩenda kũndũma kũu wauga nĩ Waithaka. Waithaka nĩ ngũthiĩ nĩgetha nduĩke wa kũrehera nginya mbica na video cia mũirĩtu ũrĩa wake ũrĩa aikarĩte, na nguonie condition ya mũtumia ũyũ kũrĩa aikarĩte, nĩgetha tũtuĩke a kũmenya ũrĩa tũngĩteithia mũtumia ũyũ. Agĩkorwo hihi nĩ kĩndũ ta kũmwakĩra, o ũrĩa mũngĩkorwo mũhotithĩtio nĩ Ngai nĩguo tũgwĩka, ũrĩa mũkũnjĩra tuĩke nĩguo tũgwĩka. Namba yakwa nĩ 0723224455. Ona ĩyo ĩngĩkoretwo ĩkĩrani hau screen-inĩ yaku, no yakwa, no ya Mũrori TV, mĩhũre. Ĩ WhatsApp, namba icio cia ndakũhe ciĩ WhatsApp, siregwa text, no ũmĩhũre thimũ anytime, any moment, depending na thaa iria ũrerorera. Ndũgetikĩre kũnjokeria, ndĩ haha nĩ ũndũ waku. Ngwĩraga channel ya Mũrori, ndĩrĩ haha nĩ ũndũ wakwa ndĩ nyiki, ĩ haha nĩ ũndũ wakwa niĩ nawe. Ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo kĩra tũteithanie, tũteithanie, nĩ atuĩke gũteithia rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ. Maitũ itũ, nĩ ngwenda tũhe namba yaku ya thimũ. Nĩ ngũmwe namba yakwa eroreri aitũ, namba yakwa 07 29 5 7 1 1 5 4 0 7 29 5 7 1 1 5 4 kende miuge na gikuyu riu ikuruta abotiyo na utaugite na gikuyu umirutite ikuruta ritwa ririku Lea Wambui. Lea Wambui njitagwo Lea Wambui wa Kamau. Lea Wambui wa Kamau kuma kundu gugitwo mutha muthama kwiragwo ni riri muthama ni ka stage kana tusukagira ni Waithaka na Waithaka ri e mwana wa Dagoreti South ko mudo shukira stage ya muthama e mudo ga shukira e ri Waithaka ni ka stage e muthama ni ka stage mudo ngenda gukuhegia kuria mudo ngenda yani maitu nginya ona nduramba kwiririra ati wewe na murimu uraguthinia wa maguru wauga mabe maguthondekithirie mwana mwana usio ni wendo kirite muciari ngi wothe ni wendo wa muciari muciari ndareaga irio ciana itarite namba ya maitu itu ni 0729571154 0729571154 wauge kuruta Lea Wambui. Lea Wambui. Lea Wambui niyo namba yake. Ngai angĩkũhotithia kĩrĩa gĩothe ũngĩkũkĩenda gũ support nakĩo maitũ witũ,
mutumire namba ini yo namba yako ni 0723224455 dira dako ngihana na beyo personally no nda tuiko wako meheana ni nyudwa ruo ruria daigua onani rugano ni ruo rwa maitu bitu tono nyende na no hoe muno ngai agiguteithia tuike guteithia maitu bitu Marito makwa mothe matatu nirea wabuika mau lea wabuika mau eh ruwe ngiruta o macio o mari ngiruta lea wabuika mau mothe ni makwa ngajuga namba yakwa na rurime rurutu rwa gikuyu kevogo mugwaja igere keda ithano mugwaja imwe imwe ngi ithano inya kevogo mugwaja igere keda ithano mugwaja imwe imwe ngi ithano inya ni undu wa susu na guka susu guri atiri maito bitu kuri mundu ngienda gukwigira ka biacara ni getha ukionage atiriri itu numi tungikuhe kamutu umuthi rucio nitukaga tukaremwo ni gwakuhe mundu ngienda gukwigira ka biacara ri ni ka biacara kari kungihota kuruta ri wionagire ufoco waku muthenya Niguito agweto horo wa thoko. Ni ndiriragiria riri. Biacara ya indo iria citagwo mari mari. Ndiriragiria muno. Mari mari. Ndikunogagia muno maito koti gucaria indo cia kwendia. Atiriri. No amenya. Riu githimu mundu ndahaisaga ngari agathii town. Wona agura town ri. Andu acio me matuka macio manene makwendia indo cia kwendia ri. Ni makorogo na anake mandikite kuu. Maumagaragiria customer nginya stage. Mudo imakaririo stage ri ithe ndakwa icia githe ndikwa icia ngari ya gwito ndai icia ngari ya gwito ri yanjigira stage ri hau he na andu anduthi gucigia ti gathoko hi ta kama tu ndaindo ta cabbage ugo nicio singikor igo yokania riu thina ni rere cabbage ri andu meda gukererwo na mai ni thu ya mudo ina thira kistani pole ni danyita ni mai ugendia cabbage kana thukuma ukoro ndurakerera andu atiri wira uraruta nda kunyita rumwe na ndungendia tu ndungendia warutheri na gitunguru na nyanya wage kurera ndukabici na thukuma marithi ya kuria mekora indo ciothe no igirwo kawira ndukuhurwo ni mwariguo riu ri riu ri ekuhura ni undu wa wira na ni aramenya icio nicio ciriagwo ithe ndo icio indo icio nicio ciriagwo rirathiaga mborera ri arogotaga nginya indo njithi nginya hiu nio icio nicio ciria koguo athiĩ thoko athiĩ na kũrĩa thiĩ akarogota gũkuwa tarogotaga nginya indo iria hũthĩke cia atumia ciothe nginya takataka citarateithia nyũmba yakwa ĩhana mborera ĩigana mborera na ndigate kanyamũ ona kamwe nĩ ũkeyonera tondũ nĩ njũĩ nĩ ũkwamba gũka nĩ ngũka nĩ mborera nene mũno ona mborera nĩ njega tondũ nĩ ciũkaga cigakuo nĩ marori kana cigacinwo ndikarute kanyamũ ona kamwe nde ingĩkorwo ndete kamwe nĩ haro nene ni dagaragia kuoya ngate nguka ngori ukina kire kiuma hakia uruga urwa rege ni ndeire rege ni jikirie kiura rege ni ndorire bora ndaci na riria athiete kurura maito ndire ndorire rege ngauru ndorire rege ii ni ukona ni njuyu ni kwamba guka no ni ndakena ni ukurira maito tondu ngoro yaku urira athi ciaragia ni gwithia gekihonaga niguo maito thengiu ni ndu akanyaga kakwitorora na ngai wa muyo ateithie mundu ratu nyitanirie uri watumie tumenyane nawe maito ni urahuma kaine mwega kaine mwega no nduri wangenia muno ndono hana susu witu nginya kwenda ngai kaine mwega ndaigwa no kiugo tukia ngai kirauma no kirikanero kirauma thini waku maito tigane kio ni ngia kwire tene tigane kio ndiri rumo sigo si ayu ni sese kira jikira gahinya riria magario manene ha muno ri njiraga ngai atiriri baba witu ayubu ari na mundu wina mwiri na thakame taniĩ na magerio maria ayubu onire niĩ ndionete onaga cunjĩ ka wa nĩithi ndionete ka magerio macio ma ayubu maria ayubu onire gũtirĩ ũndũ wĩ mũtũrĩre tũrĩ ihinda rĩrĩ wonete magerio ta macio ma ayubu ayubu omĩrĩrie macio mothe arĩa mana igũrũgana rwa ayubu nĩ marũĩ akĩũmĩrĩria macio mothe na tondũ aninĩirwo indo ciothe rĩ mahiũ make ũtonga wake wothe nginya mwĩrĩ wake ũkĩiyũrio ironda wothe ayubu nginya akaga gwĩkĩraga nguo agĩthũaga na icere njiguaga ethũaga na icere cia nyũngwa akĩharaga nacio ũguo
ni uria ararakirwo ni mwiri ucio wa ira ironda wothe nginya nyonaga ngiona na maitho ma kuguo uri ingiciria mundu ucio yurite ironda mwiri ta ngekirire sati uguo nyitane na ironda icio riu nie reke inde mwiri Ayubu ni ndu wa kumiriria na akiaga gukana Ngai agitura rometie witikio hari Ngai mutumia wake ni amwirire hindi imwe no rometie witikio waku hari Ngai no rometie witikio waku hari Ngai uturaga witikitie kotagiruma Ngai uyu nigetha arakare akurage mutumia kira murume tondu ruo murume ni twa agiturite tutiragwo ni miaka igana Ayubu aturie na ruo ru mutumia kira murume kotagiruma Ngai uyu nigetha arakare akurage ruo rukweherere Ayubu erire muka we wari atatumia aria matari mbugwiro mwathani anjiarire ndi njaga ndoimire kwa Ngai njaga na ngacoka kwa Ngai njaga Ayubu ndakanire Ngai na ndarumire Ngai riu koguo ri Ayubu agikorwo ndakanire Ngai na ndarumire Ngai no athire na mbere kurumia itikio hari Ngai ri ona onete macio mothe ri nie ndiu ndiu ndegerie witikio wakwa he Ngai nie ona cioria ndiuragia Ngai ndiuragia Ngai cioria tondu nie njugaga ta mutumia uria witagwo Rose Muhando wainire akiuga Mungu wangu we waijua sababu kwa nini niapitie haya na ni tondu ndiri ndaruma Ngai na ndiri ndathiĩ ndiri ndereanĩria ndathiĩ gũcaria ũteithio kũu andũ mathiaga njigua ndiũĩ gwĩtagwo atĩa kũu mathiaga gũcaria kũu kwa andũ acio njigua metagwo akaruma njĩra nau maitũ ndirĩ ndorera rĩngĩ ndirĩ ndathiĩ gũcaria ũteithio kũu na ndigathiĩ gũcaria nyĩraga Ngai Mungu wangu we waijua sababu kwa nini niapitie haya mũndũ thahabu ĩgeragio na mwaki amen thahabu ĩgeragio na mwaki nĩgetha ĩtwo thahabu na rĩu nĩũtuĩkĩte thahabu maitũ thahabu ĩcinagwo ĩgacinwo riko rĩa mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ ĩkiumĩra riko rĩa gatatũ ĩkoragwo ĩkĩhenio ũguo no ĩgĩtwarwo mwaki-inĩ rĩa mbere ndĩkoragwo yone ĩkĩmenyekana kana nĩ thahabu na niĩ nĩnjũĩ magerio marĩa mageragio mwĩtĩkia ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai na mana roho Ngai mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie Ngai ũrĩa warĩ wa Danieli Ngai wa Shadraka Meshaki na Abednego nĩ ageragio no omĩrĩria magerio na age gũtiganĩria Ngai no amũninagĩra magerio maito na agatua mũndũ ũcio akamũhe rwĩmbo rũu rũu nĩ Ngai na thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo mami witũ ruta ihũrwo nĩ thayũ nĩguo njĩtĩkĩtie nĩ Ngai na rwĩmbo rũu ngarũgama handũ ndute wĩira ũrĩa Mwathani anjĩkĩire wĩira wakwa nĩ ũgaka andũ na nĩ ũgacenjia ngoro cia andũ aingĩ nĩ kũrĩ makerirĩria kũnyitana nĩ kũrĩ makerirĩria kũnyitana na Ngai ũcio njĩtĩkĩtie Ngai wa Shadraka Meshaki na Abednego Ngai wa Ayubu ũcio waheire Ayubu nĩ ũguo maitũ o kĩndũ atete akĩrĩ ho maita merĩ wĩgirie maithori maitũ Ngai wa Ayubu nĩwe ndĩhokete nĩ ũguo maitũ kana nĩ gũkua nĩ njugaga kaba ngue nĩ thĩna no ndikoima njĩra-inĩ cia Ngai ndigathiĩ gũcaria ũteithio na njĩra ingĩ iria citaringaine na wendi wa Ngai kaba ngakua nĩ ng'aragu ngue nĩ mathĩna Ngai amenye ndakua thengiũ maitũ rĩu horera ndakua nĩ kwaga gwĩka mehia nĩ maingĩ mekagwo nĩ andũ nĩguo mone ũteithio no niĩ ndĩhia na ndikehia mehia macio mehagio nĩguo etha mũndũ ateithĩke nĩguo rĩu maitũ keruti Ngai atũhe kũhorera ndahorera na tũmweterere ndahorera nĩgetha nake athondeke njĩra nĩguo maitũ ndahorera sawa nawe ũrerorera rũgano rũrũ angĩkorwo ndũtuĩkĩte wa gũsubscribe channel-inĩ ĩno tafadhali no ngũhoe na ngũhoe tu ndĩnyihĩtie nigeza tuke uko to eka follow up ya rugano ruru itikira tu go subscribe ni tuhu no tuke wa kuhutia notification bell nigeza ria tuke rugano ugakoragwo ro mbere kuri gwatera itikira tu ndaguthaitha kuhutia subscribe button u subscribe channel ine no go subscribe dakwiro ringi ni tuhu rugano ni guko ngifuatiria ni guko ngimwikirira video ya mwiritu cio wake muko johera dina kahoma kanini no wira ndo nginya tũrute tondũ nĩ wa Ngai nĩ guo ngĩmwĩkĩra video ngĩmũcarĩria video ya mũirĩtu ũcio niĩ nĩ nguoya magũrũ makwa ndĩkinyie nginya kũu waithaka nduĩke ya kuona mũirĩtu ũcio na nduĩke ya kuona maica ma mũtumia ũyũ marĩa araikara maitũ witũ na tũtuĩke ya kũmenya ũrĩa tũngĩmũteithia rekei tũteithie nĩ mũigua ciugo cia maitũ witũ
ngai arathimaga uri oheanaga uri taburukagia guoko mutumio ni arira interview yo the kinya mwisho ni atumandire utuika maithori marume ringi mekuraihu no ni atumandire no gatha ngai ati ni agutemanjira ni jone nyumo no cio ngimukirorerwa no ni muririte okuigana ni ndo rogana ro mutumio yo ngai agiguteithia ngikuhutithia okiria kinini we nakio reke tusaje muturira wa mutumio yo reke mutumio dakarire ringi reke twigwatire kirathimo reke mutumio dakararire ringi reke mutumio yo ngai agituhutithia tutware mwana ucio thibitari na gatuika wa kumuteithia kana kumucenjeria muturire gucenjia muturira wa mutumio yo na ngai wa mwana akumurathima kuma kwa Mururi TV manyenda muno majitaga Mwangi wa Mbuthoni kana Jefasi na gagatha ngai ni undu opportunity kana kahinda gaka hetu uria murona ndugamirwo ni kambuni ya Dama Mobile Spares aria o makwendagiria spares cia thimu na bei facilitate na spares original maritaoni haria junction ini ya Accra Road na Munyu Road oho mariruiro Dama Mobile Spares twacokia ngatho nĩũndũ wa kũmũrũgamĩte na ithuĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ angĩkorwo wĩna rũgano rwaku na no wende gũkorwo ũkĩaranĩria na niĩ namba itũ kama kawaida ĩkoragwo 0736 644299 kana 0723224455 ĩyo wahũra nĩ ũkũnyita na nĩ ũkũnginyĩra mĩhũre nyarĩkĩra WhatsApp hũrĩra nginya WhatsApp korwo agĩkorwo nĩ nja wa bũrũri twaranĩrie tũtuĩke kũmenya ũrĩa tũgũteithia mũtumia ũyũ na ngai wa muoyo amũrathime.